tutanathie breaking he kiuria ngwendaga gukuria kana uhoro wa Paulo ni ukoretwo ukindukania muno tondu niguo andu aingi thiini wa Christian makoretwo makirumirira. Paulo angikorwo ni kuhingisha okire kuhingisha nduri no akorwo ari umwe wa watho uri uhuthikaga kuri Freemason. Thengi muno ani ni undu wa kiuria kiu na kuna tikuga niguo kuri tondu kuga Freemason ari turigite kwaria uhoro ucio ihinda ringi ni kuga ni wiyathi ni kwiyatha uguo mutiri rungu rwa watho fulani nwanyita ni mwenjitenga inyumwe na watho wanyu nwanyita mwe free na watho uria ringi urathana uguo tukiuga Freemason ri ni kuga ni andu eyathi ni tuma watho-ini na mundu gwitwo Paulo ri wira uria munene arutire ri wale wakuruta andu watho-ini na ni tukoretwo tukirora muno na nikio thini wa nderetio ingi ni turonete ati Paulo ri ni orera andu atiriri mundu wothe wihokaga maundu ma kuhingia watho aturana kirumi uguo arenda andu matuke ki free in everything that you are doing uko we free nduri mundu akuria waigwo ni kwa mutumia wenda gakome nake you are free waigwo ni guthikuia kindu kia mundu you are free ndikana wanyita yani undu uri ureka ri wina wiyathi wa gwika atia na nikio rakorwo umuthi uyu ri tarora umuthi uyu ri andu ambere ku endorse ihiko cia same gender ri no gicikundi kiu kia mwena wa Paulo how akiriguo ni akiriguo tabotige ya begurie kiria kiratubandage kwaria hau ndirenda nigetha undonyie ni atia nina riri ungirora muno ri ni kwendete kugweta maritwa ma makanitha ndiendete nigetha mundu akana ndagweta kanitha wao no ngirora kanitha icio ri ko nyitiriire muno rutani wa Paulo ri kana kuria tukiugaga Paulo nikuo abisitwo muno ri nio wambere kuendorse ati mundu no aikie mundu mwenzake mutumia no aikie mutumia mwenzake na kurigana na Ngai ri ni agiritie itutina maundu macio marekika nginya guku bururi-ini na gwatuika ni gwatuika mundu na freedom ya gwikorere akorere ndikiteke twere kurigana na Ngai ri ni augite hena wiyathi wa gwika uguo nikio wingire haha wone atiriri andu niko mareta free tondu marike kuma watho-ini uria wage gukuma control matigeke uguo riu tondu manjia gwika ri ile tikuonania me free from that body jini ya watho ucio wandu geke uguo ungithoma thini wa Leviticus ri 18 verse 22 na no tuthomere ngatho ni yugite tukana komena mundurume Leviticus 18 maundu ma Lawi uthome 18 uthome 22 maundu ma Lawi na guku Old Testament ndu yakinya nguthomera ni ibuku maundu ma nwakinya Lawi kana maundu ma Lawi ni njega ato 18 uthome 18 22 mundurume o wothe ndakanakome na mundu murume ungi mundurume o wothe ndakanakome na mundu mundurume uria ungi ta aria tari mundu wanja uguo nurerwo ati noigwa hau ni uragirio riu tuoka na gukunja maundu macio maretikirio na maretikirio kwanza maretikirio manjiririe ku Vatican ararikirie wega giko ta kiu kimagigi no riu muthi uri ni kiretikirio
ye umuthi no ukiri bururi tha ici tondu twaragia na andu ndakenda ginya thimu-ini tu discuss horo wa LGBTQ tondu kwao ni harari nao gukorwo wa Freemason ri ti gukorwo ni uthia kuria kinyume winui ati ni watuka wa Freemason no do you know how what to be a Freemason or how to be a Freemason gukorwo wa Freemason gukorwo mu Illuminati nini wikate ukorwo mu Illuminati gukorwo wi against watho wi Freemason agikorwo watho uria wandikitwo haha wa Ngai ukoragwo ugika against you are Freemason atebeke tondu itwiro riaku nacio mathiaga menjaga ni riri ni rimwe gutiri ke nyina ni makaga ni andu mundu aketire agicambia andu a Freemason no yeto twinao ginya thi ngima andu ari ingi ni a Freemason yothe mundu wothe ukoragwo mugaru na watho ni mu Freemason utigaga gutika runa kakara ici roka guku ati ndari agent wa divorce pa fote icio ni kakara ni cia gwetha kine content creative uthire kindu thake ati nini ndatuma guthinga guithie ngari December ni kwa fataraga thakame drum 5 ni kakara na ni njiraga andu macio ni maheni tirigu kiuma ku agaki mundu wothe wagararite watho mwagarari wa watho he is a Freemason tondu gutire watho uragwatha ni wejiteka na watho ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ rungu rwa watho ũcio ũmwe wa Ngai na nĩguo ũcio tũra revive tũcoke thĩinĩ waguo nĩgetha thĩ yothe yathagwo nĩ watho ũcio watho ũmwe na nĩguo watho wa Ngai rĩu mũndũ ũrĩa waingĩririe Freemason rĩ nĩ Paul nĩ waingĩririe Freemason tondu wokire kwĩra andũ maume kĩ watho-inĩ ũrĩa Ngai athanĩte ũrũmagĩrĩrwo na ũrore Paul aheanaga maũndũ ona ndio nĩwe tũkorwo nĩ thaa tũngĩmwĩra nĩwe wĩ njamba thikĩrĩria kĩrumi kĩrĩa kĩumanaga na kuna watho rĩ kĩrĩ okuo I want to ask na njũrie nginya mũthikĩrĩria kĩrumi kĩrĩa kĩumanaga na mũndũ kuna watho rĩ gĩkuo no nĩ ũrero tũtirĩ rungu rwa watho tũtingĩakehereirio watho na nginya kĩrumi kĩrĩa twarumagwo nakĩo twauna watho kĩehere rĩu kĩrumi thikĩrĩria rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ watho weherire no kĩrumi kĩrĩa kĩumanaga na watho kĩrumi kĩrĩ oho mũthikĩrĩria thikĩrĩria na nĩguo nĩ andũ aingĩ makoragwo na reke ngwĩre andũ marũmagĩrĩra Paul matimenyaga Paul kũrĩa maroretie na ti Paul physical Paul rutani tondũ tũtiaragia ũhoro wa Paul physical twaragia ũhoro wa Paul teaching tondu Paul ri akuire miaka ngiri na kuta takwe ngiri igĩrĩ mithiru ugo ti Paul twaragia ũhoro wake ni urutani wake tondu gwatigire rĩu mũndũ wothe ũkoragwo anyitĩire ũrutani ũcio wa Paul kũgeria kũbaiti watho ri tondu andũ arĩa othe makorwo manyitĩte ũrutani wa Paul ri makorwo makĩhũrana na watho tondu mendaga matuĩke eyathi nĩkĩo rĩu ithuĩ tũtirĩ rungu rwa watho twĩ rungu rwa neema na agakorwo ngĩmatarĩria atĩrĩrĩ grace ĩno twaragia ũhoro wayo rĩ ndĩarĩ ya gũtũma andũ mehie yarĩ ya kũruta andũ mehia-inĩ ĩmacokie watho-inĩ wanyita yarĩ ya kũruta andũ mehia-inĩ ĩmacokie watho-inĩ grace nĩ ta kirini grace nĩ ta kirini ũrĩa ũngĩkora ngari ĩgũĩte handũ kĩmũhurũka-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩruta hau hoke gĩtinga kĩu gĩa kirini kĩu gĩũke gĩikũrũkie nyororo kũrĩa kĩrũme kiume nayo ĩyo nĩyo grace ĩhana ũguo grace ĩhana kĩnyamũ kĩu ĩhana kĩnyamũ kĩu gĩa kirini kĩu yarĩ ũke tũcomore kuma gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩaumanaga na kwagarara watho atikĩ tacokera ũthiũka grace yokire gũtũhonokia kuma gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩaumanaga na kwagarara watho ũguo ũcio nĩguo warĩ wĩra wa grace ndikana wanyita ũguo ndĩokaga etũre hau
Wanyita yoka geturute tucokie watho-ini ngurie kiuria kirini ingigucia ngari imirute irima ri igitinda hau irima tau ndaikara ha irima i nigetha yothe yagonga micomora ni rute ngari imitware ku garage ithie gaturwo icoke bara euria nĩ ũkwarĩtie ciĩgiĩ monuments rĩu gũkũ bũrũri wa Kenya tũbataire atĩa kana tũngĩmenya atĩa tũngĩtofautisha atĩa the monuments cia Freemason monument ciothe iria ciakĩtwo kana akatutie kuthira monument tuthire kiugo giko understand kana rua micongo yothe kana wi gwaku nyumba kana wi bururi-ini bururi witu kana wi mukawa-ini mucongo ucio wothe no wa Freemason no ria wothe wina guo gwake kumagia ndori kumagia mundu uria wina manyo maria meta kwatia mamekiragwo butiki-ini madami magwikirwo wakora kidami kimutumia kina tunyondo turugamite wega na guku ati guo tukwendagia atia atiki biashara igurutwo atĩa hata ngurie kiuria apotige mutumbia rauga atiriri na ni twathoma mandiko macio ni tuthomete mandiko macio o haha ringi thiini wa Deuteronomy 6:24 and 25 mungigwa mawatho mari kumuturia muoyo na muonage wega hindi ciothe thitiguo riu ngurie tiriri we wendagie ni gukorwo ni wekira kinyamu-ini kidami-ini kigucagiriria muno customer tondu na customer riu iyo ni mentality yaku na ya mwendia korwo no tunine ri ndame icio ri ciehere bururi-ini ri tungiendi niki inyui ngurie kiuria mutumba uria tuthia kugura na gukorwo herukitio ndame na tuthia tugakora shati tugakora shati cikometie uguo cirauma igana tukagura ugakoraga mundu wikirite yake kidami ikirite arokaga rucini kumehura na gicuthe kia ng'ombe o rucini nake uria wi gikomba arite ri ire akurendia 700 ukamehura mweri tari wendia wa gikomba arendia 50 aigite thi shati na 50 muthenya ucio shati na 50 akendia shati 100 area yakwa kiria kiratuma ndimiendie inira depend na quality yayo dinarega mendia goro uria atiriri shati iyo iko ne shati ya ngiri ni ya goro ina quality no ndunamiendia muthenya ucio waikara ucio ndunamiendia we nduri wona abotige kuge nduri wathi ugakora ingi nginya biu no rukungi ihuragwo na cindami nginya ni cia bendire cina rangi meri igayanitio ko ni ya black ukona u ni muragathu u ni shining no agikomba na ndiratetera andu agikomba tondu mundu wa biashara urakora mundu ucio shati cia 50 andi shati igana rimwe muthenya umwe andu marauma nginya githi mauma ku guthiko kwa ta shati yake cia gikomba mundu uria ugirire nguo wekira kidami-ini ri na ndirauga ni uru ukiendia nguo njeru no wega no ndirauga atiriri kuringana na Ngai ni agiritie ki micongo yo augite mutikana thondeke kindu kina muhiano wa kindu kingi ati mutikana thondeke muhiano wa kindu muhianire wa kindu kingi kiria Ngai ombire riu athondeka ndami no coka nduri wa Freemason mundu wothe wendagia nguo na madami macio no wa Freemason mundu wothe kwa duka ile agasi dikeria diraria ni ani kwaria oma ni ndio kana wendagia nguo na ndiraria no na tu ngororete kamera riu tiga riu we mundu wothe wina mucongo gwake ni itha ni ndori kana wa gutumwo ta kibura no guo ugatumwo ndori ici nginya ingi cigagwo nyumba andu makomage nacio tikana ya mwana akomage na ndori wi wa Freemason tondu ni mugaru na ki na wathore na ni ugututhomera kanitha wothe tuthomere hau na Ngai tiwe wombire mundu God made man made man akiheo ugi ucio wa
guthondeka indo ta ndori akigirĩtio ndakanacithondeke nĩ aheirwo ũgĩ Ngai nĩ oĩ nĩ amũhete ena guo no nĩ erĩtwo ndakanathondeke ta rĩu reke ngũrie kĩũria ta rĩu ũngĩkorwo mwana waku nĩ ũrĩ ngari na mwana waku nĩ gũtwarithia rĩ ũmwĩre ndakae gũtwarithia rĩ ũgakora nĩ atwarithĩtie nĩ gũtheka ũngĩtheka nĩ ũkũmenyaga no atwarithie nĩkĩo ũkũmwĩraga ndagatwarithie Ngai nĩ amenyaga no mathondeke nĩkĩo meraga matigeke atĩa nĩkĩo meraga matigathondeke thoma hau tũigue Ona njĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ? ndinakwĩra tũgũthoma ibuku rĩrĩkũ Alawii 26 nĩ ngorete kũra Alawii 26 Kamuharika akĩrĩria wa mbere no ũtanathoma kanitha wothe atĩ kĩ kanitha wothe wĩna mũhianano kana wĩna kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa kĩombirwo nĩ Ngai from the beginning nĩ mũhianano na kanitha ũcio nĩ wa Freemason gũtiramakania kana nĩkĩo ũreka kana kanitha wanyu nĩ mũnene nĩ wa ngoroba 80 Liga wĩ kanitha nguo cia mũbishofu na kĩnyamũ gĩkĩ gĩkoragwo kĩnyitĩtwo mũkaga kĩna sign anga ihana kanyoka. Is that true? Tondũ nĩ ũratuĩka mũhunjia atĩrĩrĩ tũtikorwo kũringithania kana kũhiũgithia tũkorwo rĩrĩ kĩndũ gĩothe tũthomere maandĩko macio nĩgetha matũhe guideline na wetha uti igũrũ nĩgetha ningĩ Mwathani akiuga atĩrĩ mũtikanathondeke mĩhianano kana mũhande mĩhianano ya gwacũhio kana itugi cia mahiga ona kana mahiga macũhie nĩguo mũmathathayage niĩ nĩ ni Mwathani Ngai wanyu. tũthome na rĩrĩ tũthome na ibuku Ũigue 26 verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ mũtikanethondekere mĩhianano ĩtarĩ kĩene ya kũhoywo koguo mĩhianano ĩyo ĩigĩrĩtwo kanitha-inĩ nĩ ya kũhoywo ya gũthathayio ndĩrĩ kĩene kana mwĩhandĩre mũhianano mwacũhie kana gĩtugĩ gĩa kũhoywo kana mwĩigĩre ihiga ona rĩrĩkũ bũrũri wanyu rĩkururĩtwo mũhianano atĩ ihiga rĩkururĩtwo mũhianano yani rĩna image ya kĩndũ tũtirarĩ ũhoro wa mbica image atĩ ũngĩhutia ũguo rĩ nĩ ũraigua kĩndũ kĩu ta rĩu na kĩrauni gĩa Kenya kĩrauni gĩkorwo kũrĩa nginya State House akĩrĩ ũru akĩrĩ kĩũru no nginya hunjia mathiaga State House atĩ nĩ State House intercessor gatakĩrĩ ũndũ moĩ ũrĩ waigua maugĩte nĩ ũru ũrĩ waigua nginya hunjia marauga nĩ ahunjia nene marũgamĩte magathomera atongoria a bũrũri manakorwo nginya State House makarĩa kũu State House magakena makĩgambia no State House nitamika no rwathi ukaigua uiguaga rĩrĩ uiguaga ga sound ga side plate na giciko na homa no igua tũkambaga ndũrĩ waigua ndũrĩ wathimĩka weno mĩnene gũtirĩ inegene rĩngĩ no nĩ sound tũngĩtũrutagwo nĩ tũthani tũu side plate na iciko tũkĩigĩrwo tũkĩbangwo no sound icio nocio mendaga kũigua makĩria no kwĩra nginya kwĩra bũrũri no thamaki wa bũrũri kũwĩra ũndũ ũyũ Ngai nĩ agirĩtie ndũgekwo matingĩaria and it is an abomination before the eyes of God gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri twĩna nyamũ icio mamonumento macio timo atĩrĩrĩ ĩretwo nĩ mĩhianano ĩtarĩ kĩene gũthiĩ kũrũgamia mũhianano wa Maria kanitha-inĩ rĩ kana wa Jesũ rĩ kana wa Joshua kana Haruni rĩ it is useless rĩu mũhianano kĩa Maria kĩngĩka ona kanitha ũcio ũngĩanjia kũwĩra na nĩkĩo ũrona nginya ahunjia niĩ ndĩrona ahunjia mekĩrĩte mĩtharaba ĩngĩ ahunjia mwĩkũ na mabishofu mĩtharaba ĩno mwĩkĩraga ngingo wakinya haha wĩna kĩrĩa wĩna kamũhianano ka Jesũ ka mũtirĩ muona wĩna kamũhianano ka Jesũ hau no wĩkĩre no korwo nĩ mũtharaba wĩika hau tũtingĩamba kũrania nawe tondũ tũtikinyĩte mũtharaba-inĩ no nĩ ndĩrĩ maruta ũhoro wa mũtharaba wanyita mũtharaba nĩ kĩndũ useless
ndoya no matie mutharaba wangi mutharaba maana ya mutharaba ni kuga rejected. Ũramaanisha rĩrĩa mũndũ athikwo aigĩrwo mũtharaba nĩ gũkorwo You are rejected. Guria kiuria. Guria kiuria. And you are reject. Now you are reject. Can be kuhudira you are rejected. You are a reject. You can't be used again. Neither you are ulikuwa beautiful, ulikuwa handsome. Now you are useless. You are a reject. Dole wathi kuona factory cia migate kwi migate itagwo reject ringi pako ni reject iheagwo andu na kufanyio kazi na mabati mangi metagwo reject makao me oversize kana undersize kana under gauge. Now it is good, but now you are not worthy again. Neither you uliogojeka, neither ulifanya nini, you are not worthy again, because even if you are good, we cannot use you again. Katigo auma mwega no tumuhuthire wega no tumuhuthire ringi arari muthuri turendete kana mutumia kana mwana no tumuhuthire ringi asa ni reject na nikyo mekagirwo mitharaba. Okay, man kumaanisha reject. Niki giatumire Jesu ambo kuhitukira mutharaba. Jesu ndambirwo mutharabaini ombirwo Jesu ndambirwo mutharabaini nikyo ndimekira mitharaba ambirwo ko Jesu ambirwo mutini muti ucio kiri na sign asa iyo ni andu mekagira na njire andu nituthome ndiuka ni bukuria ria Joel ria tutirathoma thaici ndiuka ni bukuria Joel igiri Joel igiri kana Hosea igiri na ni kumurorera maana ya mutharaba ni kuga ni wi murege Ngai Jesu githe ndakwithirio mutharaba atiriri tarikiriria nona kimuonaga bica-ini iyo ni kiria ni movie atiri ni Jesu wale ucio muna akihurwa ni Jesu etago Brandicon ni mundu na ni wandu ingi maturaga maina magirira mahoyaga mariraga nginya orangi ponaga nginya ari oragikora nginya kwanyu anoko gwaku ni uri bica ya Jesu wale na nginya orarute ni kuga ndirauga waigua ngiuga we ti ndera ni muthikiriria ndirera no koe nayo kona haria huriri na karuta mwana wake kamwira uria ni Jesu cio ti Jesu ni mundu Jesu ndambirwo mutharabaini Jesu ndambirwo kwambagwo ehia na tondu Jesu ambirwo ni Ayahudi na ni magire mehia make ugo ndangiambirwo ni magire mehia nginya point Pilato akiagire mehia na nikio muneanira kĩmũrathi imwe kĩoria mũkwenda nake na ori mutugo wa Ayahudi ndwambanaga mũtharabaini no andu aria aici aria mambirwo mũtharabaini mũtharaba wambagwo mũndũ mũhia Jesu ndambirwo Jesu ambirwo ti mũtharaba ni ũ cross Jesu ndambirwo Jesu ambirwo mutene uguo na maguru make aiganiriire wanyita na Jesu aurwo micumari igana aurwo mucumari uyu wa guoko uguo the original picture iria cia Yahudi tiga cia thungu ni onanagia mwambire wa Jesu ambirwo uguo na moko maguru ri aiganiriire uguo meri aiganiriire uguo ndio kana wanyita uguo niguo Jesu ambirwo mutini. What color was Jesus? Ni nderetie koretwo igicua hawi ingimwira ri ngukorwo ngiaria undu uria njiguite no ndikwenda kwaria undu wa gukorwo ati itastandite ati mwire ari mwiru kana ari mweru to ni ndereti ikoretwo ikuya kuga ni werathi na mbere tha ici kuga Jesu na ni kuria mena documentaries kana andu amaigite mafuku macio na according Muisraeli ari mwiru Muisraeli mundu mwiru gutiri Muisraeli mweru Muisraeli ni mwiru ko Jesu umenye Jesu kindu kia mbere ni kuciarirwo thiini wa Israeli kana thiini wa Yahudi no menye Jesu ndari mundu uguo ri thakame ria ngiatumire okorwo
okorwo aciarwo mũirũ kana mwerũ ri ndahutanirie nayo to kile kiki tumuciare mwana mwerũ ri ni gukorwo we wi mwerũ na baba one mwerũ kana we wi mwerũ na baba one mũirũ uguo no aire atukie ithe kana ire kana eruhe atukie ithe riu Jesu ri agikorwo kite ari mwerũ no mwerũ agikwo ari mũirũ no mũirũ ndangĩcenjirio nĩ thakame tondu Jesu okite ndangĩcenjirio nĩ thakame ya Mariamu tondu hatire handu umenye kindu kia mbere atire handu Yusufu onanire na Mariamu mbere ya Jesu atari muciari matiahutanirie kimwiri onake endirwo tukahutie mwiritu ucio nginya aciare uguo Miriamu agiciarwo Jesu agiciarwo ni Miriamu ni hindi iyo niguo Miriamu abrekire virginity yake Jesu agiciarwo tondu riri ndonanite ari mwiritu athirange ari thingi ndonanite na mundurume before uguo ithu tikuonania ona Jesu agiciarwo bado Mariamu no gathirange katiguo uguo virginity yake abrekire muthenya ucio aciaraga uguo ri oro wakuga Jesu ari muiru kana mweru ri reke ndie ku discuss ni maundu macio tondu ko umite iguru we mweru no mweru oko umite muiru no muiru no muisiraeli ni mundu muiru na Mariamu ari muisiraeli kuma muhiriga wa Arawi na hihi nikio kiratuma andu mone kana urutani uria wikuo thaa ici wa uhoro uria wa Jesu kio kiratuma kuoneke Jesu ari mundu muiru macio ni maoni mandu na tutire mundu twina ketha is existing ungehota gutuhe report yo wega no ucio ti thina witu ni ithari mweru ni ithari muiru ucio ti thina witu thina witu ni riri ni twathikiire uria ugite ni twathikiire uria augire ucio niguo thina tondu riu na iko ari mweru ri ekubaki gukorwo ari oje Jesu oko ni muiru ri na ndaroka ringi na mwiri ucio wa uiru kana wa weru Jesu na ni kwira muthikiriria documentary icio cia kuga Jesu ari mweru icio tinye cia gutinda ukirorera they useless to Jesu ndari ndingikwa ati rure na kumenya kana ni muiru nigetha riria goka ri oko kona ukamenya iya ina ni ucio ni oka ni muiru wow ni na ndikwenda tuikare muno hau he Jesu nigetha tutukaume ndereti-ini iria tuma ya Freemason kana ya wiyathi wa kiria turetikia hindi no kurari na maundu ma agency ri ni tuonie agency mathie kuria parliament na magikorwo magithukangia mihianano iria ikoragwo kuu angi makimikuaga hihi no wone tari hinya wa Ngai wahuthikaga kuri agency nigetha makorwo makigukirwo indo iria ciku ti hinya wa Ngai ndwari hinya wa Ngai niki hingigituma makorwo hinya wa Ngai nducokaga na thutha koni Ngai wa ihinda ria Ngai ria kinyu ihinda ria Ngai ria kinyari nona mihianano no igukuya Tomboya ya Dedan Kimathi ya Jomo Kenyatta ya Simba iyo yothe na jarie ndino hoti wa kumimomora na ni ndikire andu aria maugaga ati tucokanie ri tukamomore aca no ni ngwenda kwanirira njuge na to bururi witu wa Kenya ni thi yothe tutiagirwo gukorwo twina mucongo tutiagirwo gukorwo twina kindu thanamu o yothe thiini wa thi ngima na ni iroka kweherio nireke ndangathe tene tia kuona ati muhiano ucio tari hatiri undu irego ni yatuhu ni mihiano tanu ngurie kiuria thiini wa Nairobi ungithi kwina muhiano wa Dedan Kimathi ungikate muhiano ucio ona itu tikoretwo tukehugurwo we hau gikirigitano kirigano ya gwikatia ukarigano gekatia tanu ngurie kiuria unginyua dawa honeri no ugurage dawa icio ugaciga okwa thitwike kirigano wonage dawa iria cia kuhoniria na ida cia tigara ni guteteaga tondu gwikatia ndugena na ucio ti Kimathi ucio ti Jomo Kenyatta ti Tomboya ti Ronald Ngara ndugana wanyita ni muhianano na muhianano nduri kiene ati nduri kiene muhianano nduri kiene thikiriria nigetha twire ndereti-ini iyo nigetha andu mamenye nona indo icio nicio irathamaka bururi-ini maundu macio
tondu marehete andu wagarari wa watho marehetwo ni wagarari wa watho riu ri kuribere against watho wa Ngai nikuo kurathamaka nikio no muthi uyu kwina turahuru na bara cia mithemba mingi umuthi ani mundu mutongu na mbia atiki mundu mutongu na mbeca ungehota kucuria kana kuiga fridge burini magwake arie athiete kwita gitari we nginya ciana makahingirwo kuria nyama makero magatuo vegetarian no mena hoti wa gwika atia kwa kuria indo icio riu kwina mundu utari no hoti wa kugura mburi iyo no anyita no arie kilo 2 cia nyama na itimwike undu uria wina uhoti wa kuria ndai no hoti wa kugura uria wina uhoti wa kugura ndai no hoti wa kuria umuthi ni andu aigana na nginya na maratuthikiriria guku mahingirwo sukari na maguta maria mchemsho matire guku mekuo niga na mahingirwo kuria irio cina cumbi matire guku niga na mahingirwo kunywa iria matire guku mekuo no ineke ni tondu hindi ria tweyatha Ngai ni kuwithinduro withinduro agakehera agatutigiria uguo kinya kirala bururi ni wagarari wa watho na niguo tureheire mutino nikio nakora maundu ta macio uraigwa marathiruka bururi-ini na kuna ciothe ri nikio maundu macio magikika ukaigua ati ukaigua mundu ni mutumia ni oraga ciana ciake na ayuraga muthuri ni acina nyumba auraga mutumia na ciana nake eike irima no anyita umuthi uyu o muthenya ri turaigwa mitino ya barabara katiguo o kirite bathi ni ya guthana o kirite gari ni yeka o kirite gari ni yeka na still rais turaria ahunjia no maranyitana makihoya ati mitino ethire barabara andu no marathiaga kuhoya gaku anga no marathi kuhoya ku anga no marathi kuhoya ku yani andu makinyita handu hanginya kuguruka ndigire handu hangi o handu fulani kaigua ati Ngai araristo uchumi wa Kenya kugerera nyamu cia githaka we mundu rathiruka akihoyagira game packs ciothe Ngai ni eremirwo yangire ndirakwira atiriri ni uregi wa watho hindi andu maritikira gucoka watho-ini nona maundu macio mothe mathire na kindu kia mbere nigetha Ngai witu aristo taste yake thini wa bururi witu ni kwa mkoje kweheria maundu macio Ngai agiritie oko ni miyano teo ya Tom Mboya ya Ronald yothe ti ithuĩ ti uma ati uthiũ mũmore aca thirikari ĩrute order okay nyamũ ithi wacoka ndĩna kĩũria uria maugire mũtikanathondeke mĩhianano mĩacũhie mũtikana mĩinamĩrĩre ĩno mekĩra matiramĩinamĩrĩra wirĩtwo ĩna maũndũ maigana wirĩtwo ndũgathondeke mĩhianano mĩacũhie na ndũkawĩinamĩrĩre ĩna maũndũ maigana merĩ gũthondeka na kũinamĩrĩra no thondeke no ndũkainamĩrĩre rĩu thondekete rĩ bado nĩ unĩte rĩathani tondũ wĩrĩtwo ndũgathondeke nĩ ũthomete rĩathani rĩu no rĩ wathoma kana tũthome wĩrĩtwo mũtikanethondekere mũhianano ona mũtikana ũinamĩrĩre na nĩ ũkũinamĩrĩre gwĩka atĩa atĩrĩrĩ he worship taru no gutu muhianano wakwa no anyita nduri mwacũhie wi real no nguinamĩrĩre kuhoya watuĩka indo kwĩ image na indo ndikana anyita kwĩ image it is something that is being carved no anyita idol nĩ kĩndũ gĩothe ingĩrũgamia ndĩgĩtue Ngai yakwa ndĩkĩhoyage mũndũ atanamĩtua Ngai yake tondũ rĩu to tuge ta ndama icio-ĩ wagũra ona tiwe wathondeka nĩ kũgũra wagũra wĩke business ngurie kĩũria gũtirĩ ũndũ wa mĩka ngurie kĩũria ingĩiya thimũ rĩ ngũrehere rĩ yanjie gũturakwo rĩ no ngĩnyitwo niĩ ndĩ nayo no ngĩohwo niĩ ndĩ nayo nĩ mũiyi kana nĩ ĩrĩa wanyitwo nayo ũthitangagĩrwo nĩ iya rĩrĩkũ wĩragwo atĩa in possess of stolen property thitiguo na ohagwo gũkĩra mũici nĩ wamenya ũguo ũngĩnyitwo indo cia kũiya wohagwo gũkĩra mũici na nĩ gĩtũma wohwo gũkĩra mũici wohagwo nĩgetha
ndukatuike nigetha andu arĩa maraiya magakurehera matigacoke kuiya tondu we nĩ worarera uici cikaiywo ukareherwo riu we nĩ worahe muthondeki wa muhianano ucio hinya wa guthondeka tariu reke ngurie tungira kunywa njohi ithuothe uku gutie mundu anywa njohi matige ta uria ndatigire uko we nĩ unyuaga utige ucio uko tutire mundu anywa njohi no ithondekwo no ithondekwo nduri wona mundu akihinga hoteli tondu nĩ magire kuria ingĩrĩo mũno mundu arugaga mandathi mitu 5 kaigua araruga he mukawa ndandĩkĩtwo gwitũ warugagwo mitu ya mandathi twarugaga mutu umwe mitu 36 ĩndĩ marega kuria mukarindio ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũramĩki andũ acio nĩ ithuĩ tũrahe andũ acio hinya wa gwĩka atĩa wa guthondeka mihianano ucio ĩnda we ũragũra mandamĩ macio marathondekwo tondũ andũ aingĩ nĩ maramagũra mathi makendie nguo na ndori ici urona ciana igĩkenio nacio irathondekwo tondũ kũrĩ andũ maracigo tũngĩaga gũcigũra ũguo menye muthondeki na mũgũri ituĩro rĩao nĩ rĩmwe ndiũ kana wanyita ituĩro rĩao nĩ rĩmwe ũnyite haha tarĩu gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa tũthondekete mũhianano wa Tom Mboya kana wa Jomo Kenyatta na wĩkũria kĩrĩa nĩ mũhianano ũcio nĩ ta kũhoya tũrahoya niki uigita wahituka hau ukona Ngai uyu no arwirire wiathi witu you worship that image no ame worship tondu ile yarora uguo igitwa u niki in the worship it is for worship ndiraigua na ndirona but you worship tondu ehu kauga atiri Ngai matigane Jomo Kenyatta tutingire na wiathi tiga ndirona ndigara yani wamirora uguo roda tiga ni Mariam waciarire Jesu kamurora uguo kamuthathaigia maguru-ini make uguo na andu angi mathiaga naho uguo thubukia ndonire andu magithathaia muhianano ucio makauthathaia ui Ngai ui kai wote thomaga maandiko makauthathaia inui mathathaire muhianano ucio andu arĩa marĩ kũu makĩinũka ngĩigua nĩ meka accident nisa nĩ ng'ima yaku yoraga atumia othe nginya ndĩra ĩri ici ciana haha Mũrang'a ũguo ndiũka na maiguire na maumĩte kũu na maumĩte gũgĩthathaia athikĩrĩria ndĩmũhe ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Tera arĩ ithe wa Ibrahim arĩ mũndũ wendete mĩhianano mũno na nĩ arĩa mĩhianano aigĩte gwake nyũmba ino kuiga mihianano na niguo ndiramurera kuiga mihianano ni kindu kiuru Ngai athũire muno na mihianano iyo ya Tera ithe wa Ibrahim ni yatumire Ngai akenio ni Ibrahim na nginya amutwe mundu wa kĩrĩkanĩro gĩake mihianano iyo Ibrahim mũthenya ũmwe nĩ athire nyũmba ĩrĩa ĩigĩtwo mihianano ya ithe tondu yarĩ mĩingĩ na niwe wacokagĩra nginya thamaki niwe wamĩendagia arĩ ndira wa mihianano micongo tena rona gũkũ micongo twĩtaga micongo ya Maathai no kũu nĩ kũnyũrũria Ngai atikĩwĩka atĩa kũnyũrũria Ngai ndĩrathomire maandĩko gũconga mũhianano nĩ kũnyũrũria Ngai ati kũnyũrũria Ngai it is in the book of Deuteronomy nĩ tũgwĩkĩra kũrĩa kwa comment section kũnyũrũria Ngai gũthondeka mũhianano nĩ kũnyũrũria Ngai ta gũthirĩkia Ngai nĩ ta kwenda onawe uhanane nake uthondeke kindu kihana kiria atĩa rĩu rĩ Ibrahim nĩ mwagĩthi nyũmba ĩyo ya ithe kora mihianano akĩmĩrora kamĩikio ũguo akona gĩtiregarũra agĩikia kĩagwa gĩtirengĩyũkĩria akĩgũtha rũhi gĩtingĩrespond kĩrigwo mihianano nĩ yake useless thia kĩgira ithanwa akĩmĩũraga Ngayo akĩmĩũraga Ngayo oraga ngari akĩmeithe nĩ ũkawĩka atĩa kũrĩa bunjo akĩoya ithanwa rĩrĩa kĩmũhianano kĩmwe kĩarĩ kĩnene rĩ kĩndami kĩmwe kĩho kĩnene mũno rĩ tondũ kũrĩ na ndami ingĩ nene mũno nĩ waciona nginya thikũ ici marathondeka nginya cia Sudanese cia thũngũ cia China
cia Gĩkũyũ no mũndũ arathondekwo na kũringana na biga ya kabira ũgakora nginya kwĩna kĩndami kairĩtu gathirange kena tũnyondo tũrũgamĩte ndĩrona ũkona kĩa mũtumia kĩna nyondo nene boom icio ũkona nĩguo no icio nĩ ngũria atĩrĩrĩ nginya ngĩthondeketwo ũrona ĩrutĩtwo nguo ndagũrire nginya tigane na ũguo ngĩtheka rĩu ũrĩa cirehirwo kuma kũrĩa magĩcigaga rĩ ciganĩirwo ha ndĩrona ikomanĩire tondũ na my wife ndambire gũcirora ngĩtheka ngĩũria ũcio rĩ ngĩũria atĩ ici mwaciuga cikorwo cirĩ gĩko-inĩ onacio ciarĩ cigĩtwo ta cigĩko-inĩ nyamũ icio yani rĩ ĩrĩwamenya nyamũ icio cigĩtwo ũguo nĩirokĩria meciria moru akĩrĩ mũndũ wekire ũguo athia agacema rĩrĩ akahutia nyondo na iko ithondeketwo exactly nginya na gũkũ na thutha na gũkũ thutha igĩtwo wega thikĩrĩria akĩnengera akĩnyitithia ithanwa kĩu kĩmwe kĩnene na agĩthiĩ ithe agĩũka akĩingĩra kũrĩ agĩkũra mĩhiano yake yothe na gĩkĩ kĩmwe kĩnyitĩte itha agĩta Ibrahimu agĩmwĩta Abraham ĩretagwo Abraham toka nĩkĩ gũkũ kĩha nĩkĩ wĩkire ũũ ti niĩ kĩmũria nĩkĩ no nĩkĩ kĩnene nĩkĩo gĩkire ũguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩka ũguo na gĩtirĩ ũndũ kĩngĩhota gĩkĩ gĩtithiaga akĩmũria atĩrĩrĩ ũguo gĩtithiaga no gĩkĩigĩte gĩake ũcigĩte ciake ũguo nĩ mĩhiano ĩtarĩ kĩene itarĩ kĩene hau no ndũgũ ya Ngai na Ibrahimu yanjĩrĩirie hau nĩho ndũgũ ya mũtũmbi na Ibrahimu yanjĩrĩirie na no Ibrahimu nĩ akinyire andũ nginya agĩikio mwaki-inĩ Ibrahimu nĩ arĩkia icũhĩ-inĩ rĩa mwaki ũthamaka ũcandiraka mũndũ wa mbere gũikio mwaki-inĩ wa mũthamaki nĩ Ibrahimu na mũrũ wa nyina ũracio marĩ erĩ ndiuga nĩ wanyita no magĩikio mũrũ wa nyina nĩ ahĩire ndasurvivire tondũ augĩte mwena ũrĩa gũtoria nĩguo gwĩka atĩa egũcaidi naguo maikio mwaki-inĩ rĩ Ngai ndendete andũ a ngoro igĩrĩ aikio mwaki-inĩ na survivire Ibrahimu survivire mwaki-inĩ na akiumĩra mũthamaki akĩmaka akĩinaina no maandĩko marakĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩu ndũkanakĩinamĩrĩre ũkĩgoce na ta rĩu niĩ ndĩkĩre haha tondũ nĩ ndĩndamĩiria nduta harũkagia kwarĩrĩria na ti kwĩarĩrĩria ndĩreyarĩrĩria nĩcio ũrarĩrĩria ndinakĩiga harĩa niĩ ndĩkĩgoce ndakĩhũthĩra kũgeria kwararamia wĩra wa wathondeka nĩkĩ no korũra ti niĩ ndathondeka ũguo na ndoria kĩũria haha ani ingĩiya thimũ ngũrehere rĩ ona ũikare nayo rĩ ona ndũkahũthĩre ĩturakwo rĩ ona ndũrĩ yani rĩ watu ramĩhũthĩra ya ĩturakwo ũkorwo nayo rĩ no ho nĩ maandĩko mararia ũhoro wa gũkĩinamĩrĩra ũkĩhoye na niĩ ndirĩ handũ ndĩrakĩhoyo na ndirĩ handũ ndĩrakĩworship na ndigĩte hau atĩ nĩgetha nguo ĩyo ĩongerereke value atĩ nĩgetha ĩgũrwo no ko tarathoma maandĩko nĩ twĩrwo tũtikanagĩe na mĩhiano nayo bũrũri witũ yani tiga gũthondeka tũtikanagie nayo bũrũri witũ yani ndigakorwo yani twathiũrũrũka kona ciothe kuma manyũmba maitũ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo image ona ndĩ na kĩũria oria tu painting nĩ considered ta mũhianano asa tuge nĩ hetwo ũgĩ ũcio wa gũcora mbica painting no ndũka carve atĩ tondũ na rũthingo rũrũ ithuĩ ũguo nĩ ndĩraigua texture something ũguo kone mbica mũndũ icoretwo thĩinĩ wa wall ĩno rĩ nĩ ũru wagĩrĩ wahutia ũguo rĩ ndũkafeel mbica ĩyo ndũkamĩfeel ndũkaigue he kĩndũ ndũkaigue hena
ndukaigue hena kindu na nä kä ndå kä hanaine na kä rä a kä ombirwo nä Ngai no korwo na må hianano wa kä ndå kä ngä wa nyå mba wa ngari ta rä u kä ndå ta nyamå cia gä thaka na nä gå korwo na mbica icio kana mä congo ta ä yo no å korwo må congo nä må ru mbica ti njå ru må congo nä må ru mbica ndä na thä na mbica ya cimba ndä na thä na tondå ti gå å rerwo ndå rerwo mbica å rerwo ndå gaconge ndä gakorwo wahutia å guo nä å ramä sculpture twamä taga sculpture in the round wĩna kĩũria kĩngĩ ndiå kana wanyita ngwĩciria nĩ roka ndũkahananie yani gatigakorwo he kĩndũ yani kĩndũ kĩu ona ũngĩhutia ta rĩu nona mbia akĩrĩ ũru yes ilikuwa icoretwo mbica ta ya Kenyatta ũguo nĩ ũru kwa irio tũhũthagĩra ti njega ibatiĩ gũkorwo ĩkĩte nda he hĩndĩ ngwĩciria ya gwakinyire handũ na thĩinĩ wa thirikari mbica icio cigĩkorwo cikĩendio mbeca-inĩ nĩ macokire magĩkĩra cia nyamũ nĩ ũru gwĩkĩra nginya cia nyamũ mbica ciringi ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ na maandĩko tu maandĩko 10 shillings no ndĩgakĩrwo mbica ya kĩndũ na akorwo nĩ mbica ndĩgakorwo wamĩhutia koini-inĩ ĩyo atĩ nĩ ũraigua kĩndũ thĩinĩ wa coins noti thĩinĩ wa coin ona noti kwĩ ndĩgĩkoragwo ĩcore no iatĩkĩrĩ gũcongwo nĩguo rĩu ngwendaga nĩgetha gwĩ gũconga tondũ ta rĩu ũngĩrora ĩrĩa ĩ coin nĩ gwa gũcongwo ĩrĩa nĩ gũcora ĩcoretwo nĩ rangi ĩyo ti njũru kĩũria kĩa mũico gĩ gĩakwa kĩa mũico biũ no tukorwo maybe tumĩte nja ya topic no reke njũrie gĩkĩ Jesũ agire gũcagũra gender ya female nĩkĩ ta arutwo ake ta tũrĩ kĩrĩ go understand atĩ Jesũ agire gũcagũra Jesũ arĩ na arutwo 12 arũme agire gũcagũra atumia nĩkĩ no arĩ na atumia mamumaga thutha tondũ mũtumia ta Mary Magdalene ndagaga handũ Jesũ arĩ no ndamũtuire mũrutwo no arĩ nake nĩ atũraga nake yani rĩ no ta ũrĩa atĩrĩrĩ mũngĩtwaranaga na bishofu no we ndũrĩ na pastor no nĩ mũtwaranaga nake almost nake na kuma tene mũtumia ndarĩ aheo watho mũtumia ndathagwo nĩ watho wa Ngai yani ndaheagwo watho nĩ Ngai mũthuri nĩ ũheagwo Magdalene ndarĩ girlfriend ya Jesũ macio nĩ maheni ĩcokera kĩũria kĩu mwĩrorerie ũrĩa woria andũ aingĩ makoragwo makĩũria kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ mabuatanaga mũno rĩ ndarĩ girlfriend wa Jesũ Temi ndĩrenda andũ maigue kĩrĩa ũroria Mary Magdalene gũtuĩka nĩ maceraga mũno na Jesũ na andũ nĩ magĩkoragwo makĩũria was she Jesus' girlfriend Jesũ ndarĩ mũndũ Jesũ arĩ kiugo na Jesũ ndokĩte gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ macio ma kũiga nĩ rĩrĩ nĩ andũ aya akĩrĩ no mathũkagia ĩno nĩ Vatican yathũkirie ũhoro ũcio reke ngwĩre ũhoro ũcio wothe nĩ rĩbuatĩrĩire wothe na ũhoro ũcio nĩ waririo nĩ mũndũ wetagwo Da Vinci ũguo nĩ ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio nĩ Da Vinci waririe akauga Jesũ nĩ ahikanĩtie arĩ na Mariam arĩ girlfriend yake ona ugaga atĩrĩrĩ Jesũ nĩwe warĩ atigĩrwo kanitha nũ ũrĩa Mary Magdalene nĩwe warĩ atigĩrwo kanitha nũ nĩ Jesũ na ona makauga nĩ marehanagĩra bunjo mũno na mũndũ ũgĩtwo Petero no icio nĩ fabrication cia Roma wanyita o magĩetha gacĩra ga gũtanish ka gũthũkia image ya ũhoro nĩ wanyita Jesũ ndarĩ na mũtumia na ndarĩ na ihinda rĩu rĩa gwĩka atĩa rĩa kũhikania nĩ wanyita tondũ wĩra ũrĩa okĩte atũmĩtwo gũkũ ũrute rĩ tũgũka kũgĩa na family atũmĩtwo oke acokie
andå kä watho-inä na that was the assignment total assignment ya Jesu nothing else okä te cokia andå watho-inä tondå nä mahetwo watho kå gera Musa makä rema Jesu agä å ka rä we aroreka nä megwä ka atä a nä megå coka thikä rä ria Musa anengerwo rä makä rema Ngai akä geria anabii tondå amatå magä ra Aisiraeli matå magä rwo anabii o må thenya makä rema Jesu agä tumwo rä we the real son of God the word agiuka word agiuka in physical nwanyita agiuka kigeria kumacokia nwanyita ugo Jesu ndari na assignment ya kugia muci asa tukirikiria hari ugo topic ine ya Freemason atikuwa ni kuhita turahika topic iyo tukwenda mwiroreri aturie kiuria nigetha tukahota guthie nayo na mbere ri no hote kwira eroreri ni nginya hathiini wa mandiko ma Paulo marahana ta mararehe freedom kane kuma hathiini wa kirikaniro hena uhoro wa freedom ino ya Paulo iratuma andu more wega-ini wa Ngai kana watho-ini wa Ngai injiri yothe ya Paulo kuma haria anjiriirie yothe ndiari no ndu mwega ona kuria tuthoma ukaigua tari kwega kaigua kiuga andu amatigatonya uthamaki-ini wa Ngai mundu iyaga mundu tharagia kauga aruta imere yanyu ituike igongona kuringana na mundu ni guthoma undu ucio ndaigua ta wina cama no ndukariganirwo ucio ni riri ni thumu ikirirwo ukiria gikiri urianirie naki urianirie na thumu ni tondu mundu athia gutega mbia na ratirati nduthio gaita ratirati ika uitaga ratirati thi iguru gakabana ki na kamutu nigetha ikigo ni kuria kamutu gaka gakona yakinyira ki yakinyira ratirati hindi urekiria uratega mbia na mutego uria wa tene ndiuka ndagurire mutego ucio ndi naguo nigetha mbia ciarema ndawa ngagererie na guku mutego ucio ri he kanyamu gakorwo ha koyagwo iguru uguo kanyamu kau ri ke kanyamu kaucomete kesta kamucumari uguo gathecithagio nyama nigetha mbia igiuka haria kuria nyama ri ikahiguthwo niki kanyitwo ni mutego no gutire mundu urwaiga kanyamu kamucumari-ini kau akiiga ihiga kana karatathi aigaga ki kindu kina kamurukike kega uguo mandiko ma Paulo ri macetetwo tondu mari ma kuhingica macetetwo in a way ati we ugiuka guthikiriria mari oigwa ta memega ri already ugakorwo watonyio kwagarara watho tondu aroka hari agoka mugokanie nake wega toto ria muhingi ahendagiririe ni mwanake ni ndakwira biu ndiri undu ngwika tuthi tuingire nyumba tu wone kuria njika wone tuingire tu kuingira tu ranyita no mwanake plan yake aplanite waingira kugurugano ni rwathi ituthie no umenye ati ndu tugwika umenye tutire nginya thime ogetikira mukaingira nyumba kugatirira kende gathonda gakira kana gacai gagikirwo kana kajuici gagikirwo kanyo oganyu hari jame ogaikara hakuena nawe ndio ndeka tu au kere tu haji gwe nduri ndi akiwea roguo twagika hinde ihinda riu akaje ukuhutia njuiri okahora uguo okahora ndeka gacumbiri ukwire twatiri undu onguthituka muno ndigukiria hau ona hau angithithia kire giatuma ngorwo ngiuria kiuria kiu ri ni tondu ungirora gwiciria kwa mandiko-ini ma Paulo ri niho harari uhoro wa dress code ya atumia muno na kuringana na watho uria murarutana wa uthamaki wa Ngai ri ni muhutagia muno uhoro wa dress code pia ya atumia na nikio giatuma ngwire uthathaure ni kuma ha tikuma ha no na hau aroka arakimenya Ngai Paulo ari twister arakimenya ni ucio ni watho ugo no nginya aingirie kaundu kamwe mukuona te watho-ini nigetha kau mwanyita ri akimuruta riu watho-ini na mwena ungi mutikumenya gaka ukamuingiria tari watho-ini na mwona niguo ari horo wa mikirire wagiro gwikira igona na ni araria wega agacoka goka owe riu agoka nona gikuruta ndungimenya nwanyita tari guku wendwo na kaundu kangitwekaga
bagwĩtaga atĩ nĩ kũnyita ngũkũ ũgathecithia tũbebe karũri ũkaikia ngũkũ gakanya ũgekanyĩte rĩngĩ ũkamĩgucia na kĩ rĩu Paulo ũguo nĩguo ekaga nĩ kũgucia ti kũnyita o rĩmwe arakĩmenya nĩkĩo arahũthĩka nĩ Roma Paulo nĩkĩo arahũthĩka nĩ Roma tondũ nĩoĩ watho ũguo nĩ aramenya kũrĩa mũkũingĩrĩra na kũrĩa gũcoka mũrutĩre wanyita ũguo mũingĩragia watho-inĩ mũkona nĩguo rĩu akĩmũruta rĩ mũtingĩmenya nĩ kũmũruta aramũruta tondũ kwanza harĩa nĩ ambire amũingĩria na ngwĩre kĩambĩrĩria kĩa ũhoi wa shaitani ti ngoma kĩambĩrĩria kĩa ũhoi wa shaitani nĩ Paulo nyita wega na mũthikĩrĩria nyite wega kĩambĩrĩria kĩa ũhoi nona tũtũ tũrayumĩria gũkũ atĩ twanjie tũrĩ Illuminati aga devil worshiper cult magemio kĩambĩrĩria kĩa ũhoi wa shaitani nĩ Paulo kĩambĩrĩria kĩa ũhoi wa shaitani nĩ Paulo nĩo waingĩrithia andũ nĩgetha manjirie kũhoya shaitani andũ mahoyaga shaitani people worship the devil not God. Why lie to you? People worship the devil, the Satan, the deceiver, not God. Ugenda kumenya niguo thaa ici rĩ andũ arĩa mathĩkagĩra watho wa Ngai rĩ na arĩa matathĩkagĩra watho wa Ngai nĩ arĩkũ aingĩ nĩ arĩa matathĩkagĩra watho wa Ngai na mũndũ wothe ũtathĩkagĩra watho wa Ngai rĩ athĩkagĩra watho wa ũ tũhinge na ibuku rĩrĩ tũthomere thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 3:8 mũndũ wothe ũtathĩkagĩra watho wa Ngai nĩ devil worshiper na tini ndirauga Johana wa mbere ani wĩtagwo ani gacaũ na baba baba itũ wĩtagwo ũguo ũgũnjagi atĩrĩrĩ no njĩte baba wanyu baba atĩ nĩwe mũnjiari mũndũ etaga mũciari ibe first kana John yenyewe tuga marũa ma Johana ma mbere first John 3:4 uigue people are devil worshippers. It doesn't matter even if you go to church but you don't obey the commandment of God, you are devil worshiper. No igue mũndũ wothe wĩhagia nĩ wa mũndũ wothe wĩhagia kana inyanya tunasoma 3:8 verse 8 no mũndũ o wothe wĩhagia nĩ wa ngoma arĩkĩte nĩ wa ngoma nĩ wa ngoma ndandĩkĩte ngoma na ndiagĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma ũguo ndiagĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma tondũ ngoma rĩ nĩ tondũ ngoma atũraga ehagia kuma o kĩambĩrĩria ngoma nĩ andũ arĩa makuĩte ta thome ĩno 3:8 thome ĩno ya kĩrĩa ĩyo ndigũtwĩra ngoma thoma mwari wa 8 3:8 thoma ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani tonya thauti igũrũ ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria nĩ ũguo atĩ ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani mwari wa 4 rauga kwĩhia tacoka mwari wa 4 uigue ũrĩa wĩhagia cemito igua nĩ mwana wa mũcukani ithe no ũrĩa wĩhagia ithe no nĩ mũcukani thoma ũtũigue kwĩhia nĩ gwĩka atĩa 4 mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho ũguo mũndũ wothe wĩhagia nĩkĩ akoragwo ekĩte nĩ watho akoragwo ũguo mũndũ wothe ũregete watho rĩ nĩ mwĩhia na mũndũ wothe wĩhagia twĩrwo nĩ mwana wao wa mũcukani ũguo mũndũ wothe ũreganĩte na watho rĩ kũringana na ũhoro ũyũ rĩ
ithe no nĩ mũcukani na ũguo ũkoragwo ũkĩ worship hĩndĩ wa rebel against watho wa Ngai rĩ, whom do you worship? The Satan, the devil. So you become a devil worshipper. Rĩu mũthira mũgetha devil worshipper. Heana namba ya thimũ. Ũcio nĩ devil worshipper. Na we nĩwe devil worshipper, tondũ to worship the devil is to rebel against the law of God. Worship Saitani rĩ, nĩ gũthiĩ mũgarũ na watho wa Ngai. Kũu nĩkuo kũu devil worship. Anybody who is going against the law of God, he or she is a devil worshipper. So, andũ arĩa twĩna waingĩ thĩinĩ wa thĩ na bũrũri witũ wa Kenya, they are devil worshippers. Any church, any bishop, any pastor preaching against the law, he is a devil worshipper. Mũhunjia wothe, bishop wothe, ũhunjagia watho nĩ wathire gũtirĩ watho, nĩ devil worshipper. Heana namba ya thimũ nginyagia hau. Tondũ inaonekana tutaendelea na hii topic ndio watu waelewe, wasione kama tunasema wana worship devil. Maelewe kĩrĩa kĩratũma Nĩ devil worshipper. Na tũrakĩmerethera wega, mũndũ wothe ũthiaga mũgarũ na watho wa Ngai, ithe nĩ Saitani. Nĩ maandĩko mathomo haha. Mũndũ wothe wĩhagia nĩ wa mũcukani, tondũ mũcukani no tũirehagia kuma kĩa mbere, tondũ ikũrũka hau tu rĩngĩrĩrie nĩ kũrĩgia tũrahiga. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio. Rũgamĩra hau, mũrũ wa Ngai onithanirio nĩgetha oke eherie andũ wĩhia-inĩ ũcio, tondũ wĩhia nĩ wa kwagarara watho, nĩgetha andũ matige kwagarara watho, matige gũtuĩka ciana cia Saitani, matige gũthathaiya Saitani. Hĩndĩ mũndũ athĩkĩra Ngai rĩ, tugaga tũra worship Ngai nĩguo. Ũguo opposite ya worship Ngai nĩ worship kĩ? Nĩ worship Saitani. Rĩu mũndũ wothe mũthikĩrĩria wakwa wa Semi Media na Angasau wa Fighter na Gather TV hina hii update, angĩkorwo ndũthiaga ndũrũmagĩrĩra watho wa Ngai ũrĩa athanire, na nĩ twathoma thĩinĩ wa maandĩko no thiũcokere thome Deuteronomy 6:24 and 25 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gwathĩkĩra kũigua maathani ma Ngai rĩ, nĩguo tũtũmaga tũtuo athingu nĩ Ngai twathĩka. Ũnyite wega, angĩkorwo ndwathĩkagĩra watho wa Ngai, tini ndagwĩta nĩ maandĩko, your father is a Satani, ni Saitani, ũguo nĩ Saitani, na nĩ maandĩko marauga okwo ndũrũmagĩrĩra watho wa Ngai na nĩ wĩhagia. Mũndũ wothe ũiyaga, mũndũ ũtharagia, mũndũ wĩka maũndũ macio mothe mathiĩte against mũndũ wĩna mĩhianano gwake, maũndũ macio mothe marehirwo nĩgetha andũ maribel against watho wa Ngai, nĩgetha rĩu ma worship the devil chini ya maji, no matiramenya matungatagĩra Saitani, tondũ gũtungatĩra Saitani nĩ gwĩka maũndũ marĩa Saitani endaga. Kũu nĩkuo gũtungatĩra kĩ? Saitani. Gũtungatĩra Ngai nĩ gwĩka maũndũ marĩa Ngai endaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 565 881 0741 565 881. Njĩtagwo Njoroge, kana andũ aingĩ nĩ manjĩtaga the trumpet. Thengiũ mũno, tugaga nĩ thayũ. Shalom. Thengiũ mũno. Ona nĩ njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhotithia kuma kũrĩa umire rũcinĩ na woka studio gũkũ gwitũ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na kũhe andũ aya ũhoro wa watho wa Ngai. Koguo Ngai akũrathime nginya kiumia gĩũkĩte tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri nawe ngũcokerie ngatho no tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũhe support. We inyuĩ mũtũhũragĩra thimũ mũgatwarĩria, inyuĩ mũtũmaga comment cianyu hau nĩ tũkenaga mũno, tũkauga Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Na ngũririkanie we ũta-subscribe thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share stories iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ikũrathimaga, na ngũririkanie atĩ ũhoro ũyũ ndũkoragwo umanĩte na platform ici ici ciothe ciĩ haha, ũkoragwo umanĩte na mũgeni witũ ũrĩa tũkoragwo tũkũreheire thĩinĩ wa show citũ.
nĩ twendaga gũtheria hau nĩ tondũ arĩa magĩikagia mahiga ũgagĩikia ihiga ũkĩmenyaga atĩ ti ũhoro ũyũ ndumanĩte na ithuĩ ene. Nengere ngatho TV akorwo agĩtũrĩkĩrĩria. Nĩ ngatho mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na kũnyitanĩra na ithuĩ nginya mũthia wa show ĩno. Njokerie mũgeni witũ ngatho nĩ gũtũcerera na gwĩtĩkĩra gũka. Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte na nginya kahinda kau kangĩ. Nĩ ngatho. Thank you.